Kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi ya Kianda muthenya wa ndũhiũ na gĩkeno, etĩkia makenereire na nyĩmbo hamwe na ngemi, ngoro cia arĩa maikaraga na mawathe igĩtumatumaga na gĩkeno gĩa kwamũrwo kwa mũtungatĩri George Obonyo ũrĩa ũtatanaheirwo na ũhoti wa kũigua na kwaria. Na nĩ tũraigua twĩna gĩkeno mũno tũrĩ na andũ arĩa marĩ na mawathe, nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa tũrĩ na mawathe. Nĩ mũthenya tũrĩ tuona hĩndĩ ĩngĩ, na tũracokeria Ngai ngatho. Mũthĩ tũkire nĩgetha tũmũhe hinya na ũhoti nĩgetha ahote kumagara thĩinĩ wa presbytery ĩno yothe ĩna parish 14 na ciothe nĩ tũkwenda ministry ĩno ĩkorwo ĩkĩiguĩka. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwambĩrĩria, koguo no tũgũthiĩ na mbere. Kwamũrwo kwa mũtungatĩri ũyũ kũmũtuĩte gĩtugĩ kĩa wĩtĩkia na mwĩhoko kũrĩ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte na kũmonia atĩ marĩ na ũhoti wa gwĩka manene marĩa matangĩcirĩrĩrio, amu kumana na rĩu Obonyo akũrũgamĩrĩra parish 14 iria irĩ rungu wa presbytery ya Nairobi ya ithũĩro, arũgamĩrĩire na kũnyotora arĩa maikaraga na mawathe. Mũthenya rogoco rĩngĩ ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wekĩka. Na nĩ tũracokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ wa gũtũhe kamweke ga gũtungata hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe. Na nĩ tũrona nĩ mũthenya wa gĩkeno. Obonyo amũrĩtwo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 10 ya kwanjĩrĩrio gwa kanitha wa PCEA Kariobangi ya mũhuro, na igongona-inĩ rĩrĩ kuma gũthomwo gwa kĩrĩkanĩro nginyagia nyĩmbo ciothe igĩkwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kũguna arĩa maikaraga na mawathe. Kanitha wa Presbyterian ukoragwo wĩ thĩinĩ wa tradition ĩtagwo reform, na reform tradition yugaga atĩ harĩa twambĩrĩirie tiho tũgũtũra, nĩ tũthiaga tũgĩcenjagia. Ta mbere mũno tũtiarĩ na atumia thĩinĩ wa leadership, no nĩ gwakinyire handũ atumia tũkĩmaingĩria thĩinĩ wa ũtongoria. Mwaka wa 69 aingĩ mũno makĩamũrwo magĩtuĩka athuri a kanitha. Mwaka wa 82 tũkĩamũra mũtumia wa mbere atuĩke mũtungatĩri. Na ũmũthĩ tũraria twĩna atumia aingĩ mũno atungatĩri thĩinĩ wa kanitha. Andũ arĩa marĩ na mawathe nĩma no mahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩhota gwĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ matarĩ na mawathe. Na koguo nĩ tũrenda kuga rekei tũtige kũinyĩrĩria andũ arĩa mena mawathe, rekei tũmekĩre hinya, nĩ tondũ andũ aya mombirwo nĩ Ngai nĩ tondũ atuĩke wa kwĩgocithia nao. Aciari na famĩlĩ iria andũ arĩa maikaraga na mawathe nĩ morĩtio mamaiyũkie na wendo na kũmonereria gacĩra karĩa kangĩtũma mathereme na ũhoti wao kũrĩkane. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.